Aikari a Narumoru marĩ na marakara mokĩrĩire mwonjoria kĩũmbe ũrĩa ũrĩ na matanya ma gwaka mocarĩ na rĩu marenda ĩgakwo kũndũ kũngĩ. Na rĩrĩa andũ macemanirie mũthenya wa rũcinĩ nĩ kuma na different reaction, na at the end of the day mũingĩ wothe wauga ndũrenda mocarĩ yakwo haha, na maheana itũmi iria iratũma mage kwenda mocarĩ ĩkorwo ĩgĩakwo haha. Maugĩte nĩ makuhĩrĩirio nĩ thibitarĩ ya Narumoru na Nanyuki na kũrĩ na nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ na kwoguo matirenda nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Na twĩna mocarĩ ĩngĩ tũrakĩrwo gũkũ nĩ gavana witũ ti thiru, na twĩna mocarĩ Nyanyukie, no tũrahĩngĩcwo tũkerwo atĩ ti mocarĩ, atĩ nĩ funeral home. Funeral home rĩ, nĩ ndũ ĩigagwo kuo? Nĩ ndũ ĩigagwo funeral home? Mĩgũnda ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie gũkũ ndĩgacoka gũtuĩka nĩ kĩndũ, tondũ ndĩngĩgũrĩka, ndĩngĩakĩka mburoti cia gwakwo. Ũguo mĩgũnda ĩyo nĩ yaga value, nĩ yaga value. Nayo psychology, andũ aya othe nĩ marwara psychological, psychological, tondũ mũndũ arĩciragia ũhoro wa mwĩrĩ ũrĩa ũkuĩte. Ta niĩ nĩ niakanĩte na mocarĩ. Arĩa maranyita mbaru waki ũyũ marauga nĩ ũkũmateithia na njĩra ya kũnyihia thabarĩ iria makoretwo magĩthiĩ kũmatha motungata ma mocarĩ. Oho maugĩte waki ũyũ nĩ ũkwandandũra nginyagia wonjoria wa itũra rĩu. Tũkuhĩrĩrio nĩ services andũ a gũthiĩ Nyĩrĩ na Nyukie, alafu nĩ nĩ provide with classic services. Mwaka ũrakwo haha ũcio ũra oppose ndagoka kwĩrwo nĩ waregire, angĩkorwo nĩ mwaki no akaheo wĩra, angĩkorwo nĩ ena mahiga make no nginya agekwo atĩa. Koguo nĩ tũrege na kĩhoto kĩronekana, no ti kuonaga hĩndĩ ciothe negativity, 'cause if at all you don't, if at all you have a vision, you must have a mission. Ĩno nĩ opportunity ĩroka ya mawĩra, tondũ andũ aitũ nĩ mekũgĩa na opportunity ya gwĩka sales haha. Akorwo nĩ andũ mendagia matunda nĩ marendagia harĩa, akorwo nĩ andũ arĩa mathondekaga mathandũkũ nĩ mekwendia, nĩ mekũhingũra haha. Mũndũ wa has nĩ ekũgĩa na wĩra wa biacara hau. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ĩno yũkaga na mũndũ ũrenda kũhe mũndũ wake ũrĩa ũkuĩte gĩtĩo gĩa kũmũigana kũringana na hinya wake. Magiria maitũ ma kwaranĩria na mwonjoria ũcio nĩ maringĩte ihiga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ na Rumoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.